MURATA wa Ngai. Inya umirerie ngoro uiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gaturume, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni, ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gaturume, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Arĩkia kwambwo atũmwo 12, hatirĩ watithirie kana acoke na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Petũro hwa-ini nĩ mũthamaki Nero, Paũlũ mũira wa ma akĩrengwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.
Zebedi aregithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritharamayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zelote agĩatũrwo nago. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ. Gĩatũragio nĩ mahoya. Oya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũkandi ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro. Ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane
nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akeiya ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro. Ũiru rwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwatho wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwatho nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Jehovah no hota wo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwe ndehokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwe ndehokera. Kiugo kiroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mbũrũ imbara ndũĩra mbareno. njira imwe
ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie nĩnemetwo. Nĩngeretie nĩnemetwo. Nĩngeretie nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kana gutire hende akaireria kiguaga kayo gaku. Kwa hivyo karibuni sana thini wa tabarĩra ya Mwihoko Muturire-Ini na hamaritwo ngetwa anije. Ndĩraci handĩte thaa 10 na ndagĩka 17 kana ndagĩka 17 kana yes, karibuni sana na Ngai wa moyo aromũrathime. Rĩu tũrathiĩ gwĩkĩra na hinya kana kũheana rĩngĩ mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ kwĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai ĩrĩa nĩ Bible kana ibuku rĩake rĩrĩa Ngai atũtigĩire. Kwa hivyo karibuni sana ũranyamũkĩra mwena wa TV yaku. Ngai wa moyo arokũrathima na ndakũhoya tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe nani wewe mwena wa YouTube kana mwena wa Facebook. Karibu sana na ũkorwo ndũĩ social media handles citũ Theophilus TV / church. Ici nĩ official page citũ. Ona mwena wa YouTube no tagwo Theophilus TV / church. Kwa hivyo Ngai wa moyo aromũrathima mũno makĩria ũrĩa tũrathiĩ kwambanĩrĩria hamwe na inyuĩ na muthenya wa muthenya wa ira tũratharagĩrĩria ũhoro wa having faith in God kana ũrĩa tũngĩhoya Ngai, ũrĩa tũngĩmathia Ngai akorwo agĩtũhe hinya na atuonie ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũkorwo tukĩmwĩhoka. Kwa hivyo karibuni sana, niho tũratigĩire na niho tũkwambĩrĩria muthenya wa ũmũthĩ. Na Nancy Nyambura muthenya wa ira nĩ aratũtũmĩire a verse from the book of God, from the book of Psalms 100 chapter verse 3 and 4. Na nitũgũkorwo tukĩambĩrĩria hau tuone ni message ĩrĩkũ arageragia gũtũhe muthenya wa ira. Ndamwĩre muthenya wa ũmũthĩ nitũgũkorwo tukĩambĩrĩria nayo. Kwa hivyo we will start from there. Na Ngai wa moyo aromũrathima, tũkwambĩrĩria na ihoya ta ũrĩa ikoragwo mũtugo wa mwĩhoko mũtũrĩre. No mũhaka tuoye Ngai a connect na ithuĩ nĩguo akorwo agĩtwĩkĩra mwĩhoko rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ, a connect na ithuĩ nĩguo akorwo agĩtũiguĩra tha, a connect na ithuĩ nĩguo akorwo agĩtũharũrũkĩria matu ma thayũ. Kwa hivyo karibuni sana nĩ ihinda tũthiĩ mbere ya Ngai tũnyihĩte mũno na tũkorwo invite arata aitũ makorwo makĩtũjoin ihinda rĩrĩ. Tũrenda kũhoya Ngai akorwo agĩtũcokeria mwĩhoko kana agĩtwĩkĩra mwĩhoko rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ twĩ naguo. Mungu Baba, tumekuja mbele zako jioni hii ya leo tukiwa tumenyenyekea miguuni pako Jehova Jireh, tukiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Tugane thengio nĩ muthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tugane thengio nĩ kũreka tuone muthenya ũyũ wa ũmũthĩ Mwathani, muthenya wa kĩrathimo ũrĩa ũtũnengereirie Jehova Ngai. Nitugane thengio Ngai, ũhoro ho twoka tũnyihĩte magũrũ-inĩ maku Ngai, tukiuga nĩ sorry mũndũ mothe twĩkĩte tũĩ kana tũtoĩ Ngai, mũndũ mothe twarĩtie na kanua gaitũ karĩa ciugo citanagũkenia Ngai, kĩndũ kĩrĩa tuonete na maitho kana tũrorete na maitho maitũ,
Kindu giothe tuiguite na matu maitu maria matana gukenia Ngai twahoya urekeri kuma giti-ini giaku. Kindu giothe tunyitite na moko maya maitu Ngai twahoya urekeri na giti na gukenia. Handu hothe tuthiite na maguru maya maitu Ngai na hatina gukuhe woci Ngai twahoya urekeri Ngai. No korwo gituhe ciumbe ingi njiru Jehova Ngai tondu wi Ngai mwega na wi Ngai muhokeku mahinda mari mothe. Ntuga ni sorry Ngai tondu we niwe Ngai uria otuiguagira tha Ngai twahoya urekeri kuma giti-ini giaku Ngai. Tuga ni thengio ni muthenya uyu wa umuthi uringi. It's not, we don't take it for granted my God. It's not, si lazima tuweze kuona siku hii bali ni uwezo wako na uwepo wako Jehova Jireh. Unasema ni asante kwa yote ambayo umetutendea jioni hii. Ore turathi kuingira tafarine ya Mwihoko Muturire-Ini Ngai. Twahoya connection itu nawe Ngai. Kwa itikira go connect na ithui Ngai. Itikira kuthuthuria ngoro citu Ngai hone uyu wa umuthi. Ngai tuiguire tha. Ngai tuiguire tha hwa-ini uyu wa umuthi. Mitugo yothe twana kana ya gukeneria Ngai nikio turagerera maundu maya turagerera ndagika-ini ici. Twahoya urekeri kuma giti-ini giaku Ngai. Twahoya urekeri Ngai na twahoya utuiguire tha. Jehova Ngai hwa-ini uyu wa umuthi henja ngoro citu Ngai. Turirikane Ngai, let it be the turn point of our life. Aria othe magukorwo makinyona mwena wa YouTube, mwena wa Facebook ona television-ini Ngai. Maririkane Ngai maria mothe maragerera hwa-ini uyu wa umuthi. Maria mothe makoretwo makigerera Ngai maiguire tha Ngai wa moyo. We Ngai mwega na we Ngai muhokeku mahinda mari mothe. Na ningwitikitie Ngai tondu ni wikaga maundu manene, maundu ma kugegia ngoro citu Mwathani. Ni kahinda turakuhoya Ngai. Tuka mbere yaku tunyihite hwa-ini uyu wa umuthi. Mathina mothe tungikorwo turagerera Ngai mangi tutira understand niki kirathi na mbere miturire-ini itu Ngai. No ndina witikio ati ni wewe Ngai. You know what's going on Jehovah God. Ndia tukuigwa twithi Ngai we niwe ututaithagia ugakorwo stronghold itu ringi ugatunyitirira uringi na tugokira uringi ona thaa ici aria maraigwa methi muno Ngai maraigwa makinyite mwisho ya miturire yao Ngai wa moyo maririkane na ukorwo stronghold yao ringi manyitirire Ngai mataithie kurugama ringi maikire hinya uringi mahote guthi na mbere na muturire uyu Ngai tondu ona ni ugite it will be a tribulation world Jehovah God kumaanisha no turegerera mathina no turikorana na challenge no ni undu wa hinya waku Ngai ni ugututaithia tuhote guhotana mbara ici ni undu wa hinya waku Ngai ni undu wa wendo waku Ngai ni ugututaithia tukorwo tukihotana mbara iria ci mbere itu Ngai. Ngai tufundithie gukiraga Ngai tufundithie gukiragiriria twi thiini waku Ngai tufundithie kurwaga mbara twi thiini waku Ngai tufundithie kurwaga mbara twi thiini waku tondu nturiganagirwo tufati kurwa mbara twi thiini waku hwa-ini uyu wa umuthi tufundithie Ngai tufundithie gukorwo tugikira mwihoko witu hari we Jesu no twi hari andu twakuhoya Ngai tufundithie twihane gukorwo tugithoma kuma giti-ini giaku Ngai tufundithie tu Ngai wa moyo tufundithie tufati gukorwo tugikwihoka mahinda mari mothe riria gwina gikeno riria kwina maithori Ngai wa moyo kutufundithie Ngai no tuiguire tha Ngai aria arwaru methi mathibitari ona mucie Jehova Ngai maririkane no mahonie Ngai honie kiria kirwarite thiini wao maiguire tha Ngai no mahonie aria mara travel my God may you give them journey mercies Jehovah Ngai magitire Ngai tondu we Ngai mwega na we Ngai muhokeku mahinda mari mothe maririkane Ngai we Ngai mwega na gutiri ungi uhana tawe ndahoya ndetikia thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya ona gucokia ngatho amen amen amen. Ngai we mumomori wanamomorera wanaraganiria ithũngũri na irĩma Ngai we mumomori wanamomorera wanaraganiria ithũngũri na irĩma Ngai we mumomori wanamomorera wanaraganiria ithũngũri
Aratsora dimana turi atwekete maundu mega tondu ni Ngai mwihokeku mahinda maria mothe. Karibuni sana thini wa tafarira karibuni sana thini wa tafarira ya Mwihoko Muturire-Ini. Ore ngetwo Ani J ndona rishi hadete thaa 10 na dakika 29. Kwa hivyo karibuni sana na Ngai wa moyo aromurathima. Muririkane ndimwiraga o muthenya, it's an open platform where we are here to encourage each other. Tukorwo tukishare kiugo. No tume verse kana ibuku riria uthomaga thini wa Biblia ukaigua ni agucanjamura hari ukuinamite ngoro ni ainamura ona rwimbo ruri ungienda tuguthake riri iguaga ndathikiriria rwimbo fulani kana rwimbo rona njiguaga ngoro yakwa yainamuka. Kwa hivyo it's an open platform, tinyi ndi nyiki ona wikoroge feel gapio ya guteithia sister yaku wi hauja kana brother yaku wi hauja araigua ngoro yake ikoragwo inyinamu. Kwa hivyo karibuni sana muthenya wa ira turaragiriria ohoro wa faith uria tungi hoya Ngai akorwo agitufundithia kumwihoka. Twehoka Ngai, when we give faith, then when we trust God and have faith in God, everything is possible. Whatever it's impossible becomes possible. Ni woturonire ira ifuku-ini ria Matthew. Turathomaga ifuku ria Matthew na muthenya umwe tugokorwo tukithoma ifuku ria Psalms 138 chapter 7 to 8. My producer verse 7 to 8. Sorry, my producer nyagokorwo agitukirira how they were screen. Na irauga atiriri, Psalms 138 verse 7 and 8. Though I walk in the midst of trouble, you preserve my life. You stretch out your hand against the wrath of my enemies, and your right hand delivers me. The Lord will fulfill his purpose for me. Your steadfast love, O Lord, endures forever. Do not forsake the work of your hands. Hallelujah. Hanini tu. Okay. Tuona ni ifuku ntorikia kuona ifuku ria Psalms chapter 138 verse 7 and 8. Na tuona irauga atia, though I walk in the midst of trouble, you preserve my life. You stretch your hand against the wrath of my enemies, and your right hand delivers me. Verse 8. The Lord will fulfill his purpose for me. Your steadfast love, O Lord, endures forever. Do not forsake the work of your hands. Hallelujah. Ngai ni aratwira, even though you walk in the midst of trouble, mathina turogire tutingiaga kugerera mathina tondu ibuku riria ni modeli turashaire ni ithue muthenya wa ira turonire the world. Ngai ni atwirite, you will go face the world which will face tribulation. There will be tribulation in the world. No Ngai aracoka arauga ati hau, but I have overcome the world. Yes, God has confirmed to us. No tureshemania na mathina, no turirira na turogire crying, you will cry for a season. There is a season for everything. Omothe maybe ni season yakwa ya kurira. Omothe ni season yaku ya gukena. Rucio ni season yakwa be having sorrows. You know, every season comes with a purpose in life. Nikiona draugire muthenya wa ira, Ngai akoragwo na purpose ya kila kindu kiria gikoragwo na gigithi na mbere muturire-ini witu. Na ndimwiraga kaingi, maybe nie ndirikanaga Ngai riria ndi thina-ini. What will make God not adu are thina kana areke thina ogore niguo ndimumathie makiria? What will prevent that? God ni akorekereria thina ogukore tondu maybe riria ndakorwo na thina niguo ndirikanaga Ngai muno. So God will just allow kana ni akutuma matuma thina manginyirire niguo ngoro kimumathia. And then no korwo ugigirira mathina because God knows what is coming out of it. Good example riria maybe kurenda kura niguo koragwo yani kuna kanga tu hivyo baridi mingi ukaira, yani kuna kuanga so dull. Muturire waku maybe they need so dull. Drona gikino, drona fata wa gutura. No, taririkana matu mabura
nĩ mathiaga na mbura ikaura ya kĩrathimo. Kwa hivyo maybe it's the time for you. This nĩguo wĩna mĩrigo mĩritũ. This nĩguo ũraigua ta okina mũndũ agũtiganĩirie. No taririkana ibuku rĩa Psalms 138 rĩuga atĩa? Though I walk in the midst of trouble, you preserve my life. Niki ona wagĩrĩra maruo mahana atĩa. Kama Mungu ajesema ni siku yako imefika, there is nowhere you will go. That's why he preserves your life. Kana ndũrĩ wagĩrĩra thĩna rĩngĩ nĩ rĩa mbere? Asha. No Ngai nĩ preservire moyo waku kana maisha maku. He preserved your life. He stretched your hands. He stretched his hands against the word of the enemies. Kumi ni akũrũĩrĩire kana ni agũteithirie kũrũa mbara. Koguo it's not the first time. It's not the first time we kwaga mbia. It's not the first time urarira. It's not the first time maybe uraga school fees ya ciana. It's not the first time biashara yaku ĩgwĩte. Taririkana rĩrĩa yagwĩte Ngai agĩgũteithia igĩũkĩra rĩngĩ. Taririkana rĩrĩa ũtarĩ ona fare ya kuma gũthiĩ wĩra. Ngai nĩ akũheire. Ririkana kũrĩa Ngai akũrutĩte. Tũrugire, whenever you feel like quitting, remember the goodness of God. Rĩroigua ta ndirĩ na bata rĩngĩ wa gũtũũra thĩ ĩno. Ririkana Ngai akũrehire ena purpose. Nĩ arĩkĩtie gũtwĩra ibuku-inĩ rĩa Psalms 138. The Lord will fulfill his purpose for me. Ona we Ngai nĩ akũfulfill purpose ĩrĩa yatũmire akũrehe thĩ ĩno. Kwa hivyo it doesn't matter whatever you face. Rĩrĩa tũgwĩkĩra mwĩhoko kana rĩrĩa tũkũ have faith in God. Na tuonete when we have faith in God, everything is possible. Niki ifuku-inĩ rĩrĩa tũrathomire kũrare ifuku rĩa Romans. Harĩa mũtumia ngaĩra mwĩrĩ, because of your little faith, may your desire of heart come true. Na tũrerwo her daughter was healed instantly. Because of the little faith the woman had. Koguo nawe ũngĩkorwo na mwĩhoko ũcio mũnini harĩ Ngai, whatever is impossible in people's eyes, whatever is impossible in you, ona ni maybe igero maybe thaishi kwena muthenya maybe anije ugaikara na the president, maybe kwena muthenya ugatwarithia ngari yako. For now no nyone itakuwa ni impossible, but the small faith kana mwĩhoko ũcio mũnini ngwĩhoka Ngai, it will make the impossible in your life become possible. Faith makes what is impossible become possible. Niki muthenya uyu wa umuthi kana hoine uyu wa umuthi turahoya Ngai atufundithie, aturute tu uria tubati kumwihoka, aturute tu tutioe ni hindi ndio tuko kwa process. Na riria turahoya Ngai aturute, kufundishwa kuna kuchapo kuikra maybe riria wathomaga ni wahitaji maybe thabu kagwa ukahurwo ni mwarimu hanini tu. Koguo na rĩrĩa tũrahoya Ngai akorwo agĩtũbundithia kumwihoka, menya kwena process ufatie kugera. Haikuji tu rahisi, hakuna kitu inakuja rahisi. Kwena process ile tukugerera. Kwena process ya molding. Nira tukirekeria ndamuheire example na rĩrĩa urakanda kana urenda ku prepare some chapatis kana chapo. MC Mjango aratuma tutigathi na mbere ni kwinjira ni araigwa ahotete ndagweta chapo. Turaugire rĩrĩa urenda ku prepare chapo, oyaga mutu ugatukania maybe shukari wako kana shube kana iria. It's those all additives rĩrĩa ungĩenda kuongerera. Unafinya iyo unga until iguane na maĩ na shukari ucio na shube kana iria, until ikuje ikuwe kitu ile you can roll and prepare some chapatis. Kwa hivyo we are also in that process. Niguo tukoro chapo njega iria kwĩyũnũra, we have to undergo process iria Ngai agũkorwo agĩtũruta ya kũmwihoka. Lazima tufinywe. Ni mwana atwĩrire tunogopanga kufinywa. We don't want to feel pain. Rĩrĩa twagerera karuo kanini ũguo we quit. Na nikio tuturaga handũ hamwe. Kwa hivyo ni ihinda tukorwo allow the process of molding in our lives. Niguo rĩrĩa when we gain the full faith or the full trust in God, gũtirĩ kĩndũ
enyenyi hakuna kitu tatutingiza, because nituraehoka Ngai eku, nituraehoka Ngai ni agukorwo akirua mbara icio ciroka, nituraehoka Ngai ni agukorwo agituringithia rũĩ uria ekire ciana cia Israeli mena Moses, mena Musa. He did not remember, he did not remove the Red Sea, but what he did, he parted the way niguo magere. Kwa hivyo your troubles will come, Ngai ndagũcieheria, but he will only make a path for you to get through it. Ngai ndagũkwehereria thĩna, challenge ũragerera Ngai ndakũmĩeheria, but what he will do when we pray without ceasing, he will make a path for you to get through that trouble or challenge you might be facing. Ndĩramwĩrire mũthenya wa ira, ona ũngĩkorwo wĩna nyũmba nene, wĩna ngari, maybe ũkoraga maybe andũ ta acio andũ atongu mũno mena kila kĩndũ, ũkoraga mena less of children, na mũndũ ũcio nĩ akoragwo kĩenda, I wish I had many children, maybe makorwo inherit property ciakwa, but maybe ndarĩ na ũhoti ũcio wa kũgĩa mwana ũngĩ. Nake harĩa mwena ũrĩa ũngĩ kwĩna mũthĩni ena ciana hakuhĩ 15, no ndarĩ na indo icio cia kũrora ciana icio wega. Koguo gũtirĩ mũndũ wĩiganĩtie, o mũndũ nĩ aragerera challenge. Ona president witũ ndakorwo ngĩmwĩra mũthenya wa ira, arenda kuma gĩtĩ-inĩ kĩa president, they ciana stress, maybe arenda ku make sure ni atigĩrĩra thibitarĩ ona nĩ ahingũrwo, arenda ku make sure barabara mũna nĩ warĩka, you know, gũtirĩ mũndũ atageragĩra mathĩna, na thĩna ũcio ũragerera, maybe kwĩna mũndũ ũngĩ ta aragerera the same problem. No tũraugire atĩa? It will depend on how you will respond to your problem. It will depend on how you respond to what you're going through. Ogothi kwĩ Ngai kana ogothi kũrongeria mĩhianano ĩgũteithie? Whom will you go to? Ũkwĩhoka andũ magũteithie kana ũkwĩhoka Ngai? It depends ni atĩa approach problem yaku, ni atĩa ũgũkorwo ũkĩrespond harĩ thĩna ũcio ũragerera. O mũndũ nĩ ahĩtũkagĩra maingĩ, na maũndũ me magigi no ti ciothe mũndũ akĩaragia, no ũbatiĩ tu gũkorwo ũkĩiga mwĩhoko waku harĩ Jesũ na ũgakorwo open with your God, aranageria na Ngai waku. Na tũraugire ndũkanareke kĩndũ kana mũndũ aingĩrĩre between your conversation na Ngai. Tũraugire rĩrĩa kũigua ũrenda kũhoya, kumele kitu ũkũnja tũkaigua tukũhoya. Ona ũkorwo wĩ nyũmba, horia TV kana radio yo kana thimũ yaku, turn it off. Have that moment of silence, araniria na Ngai waku. Maybe no ũkorwo wĩra-inĩ, ũraigua tu kwĩna kĩndũ kĩratarĩria, I need to pray, I feel like praying, there's something I want to speak out, I want to speak with my God. You can do it in silence. No ume harĩ andũ, ujitenge only for a few minutes, aria na Ngai waku, ndũkanareke kĩndũ kana mũndũ aingĩrĩre between you and your God. Na gũkorwo ngĩoya short break ya ndagĩka ta 2 na ngĩcokereria njogokorwo tũgĩthiĩ na mbere kũhoya Ngai akorwo kana tũkĩruta ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhoya Ngai, na nĩ maũgwati marĩkũ tũngĩcemania namo twaga kwĩhoka Ngai, twaiga mwĩhoko witũ harĩ andũ kana twathiĩ kũrongereria ngai cia mĩhianano. Now back to my producer, nĩ ngũcokereria kahinda gatarĩ kũraya ndũkaume mĩtambo-inĩ. Kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Semane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithi
mahinda maitu. Mumunya akira athigari uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Mamunyita mamuana mikanda utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu nake ucia musirithie akimurio ni Ngai nake Jesu akimwira na mandingai-ini ukanyona. Muiretu kae uri wa Jesu nake mutumwa munene akiuga ndiri wake akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩgĩrama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kayo tari thoni rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Ĩno nĩ Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Nene
gukena no muikarite o ginya mukire minogamite yuka ituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthaku no nginya wambe wikio cokio rutane mwaheirwo roho cia atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matuiro maria matuitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai akwo wenda kikaga twigwithie ibere ya Ngai witu twehureirie imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbĩire kũnio nginya ikumĩre. Gucokeria Ngai ngatho kiva ni MC Mjango marageria guko mena producer Jimmy Kiongo marageria guko na tukara tukenete tondu turi arata Ngai ta Theophilus. Kwa hivyo karibuni sana werathi na mbere kunyitanira hamwe na ithui mwena wa TV. Karibuni sana na Ngai wa moyo aromweka maundu mega mwena wa YouTube, mwena wa Facebook ni drama na Nancy Nyambura, Irene Mwangi. Karibuni sana Ngai wa moyo aromurathima uretrathi na mbere na gwikira na hinya kana kwehoka Ngai akorwo agituhe mwihoko ringi muturire-ini witu. Yes, tuma mothe tukwarageria mothe no faith ndio my producer Gani ariganirwo na ni agokorwo agitwariria hau ni moderito ni Arniashu kaneuga tuned but late. Yeah, tuned but late tukukuhura muno ni moderito ni gushererwo. Karibuni sana but maugaga better late than never anymore. Welcome. Omothe tugathomaga ibuku ria Psalms chapter 138 verse 7 and 8 na ngomecokera ringi tondu wa aria magukorwo magitujoin ndagika-ini ici. Irauga atia: though I walk in the midst of trouble, you preserve my life. You stretch your hand against the wrath of my enemies, and your right hand delivers me. The Lord will fulfill his purpose for me. Your steadfast love, O Lord, endures forever. Do not forsake the work of your hands. Hallelujah. Though you walk in the midst of trouble, God will preserve your life. For his steadfast love endures forever. You know, makania ni mariku turagerera. Na before tuthiete break tukwaragiriria horo wa
Kwĩhoka Ngai na kĩndũ gĩgwĩtwo process and molding. Twauga rĩrĩ tũrahoya Ngai akorwo yani akituelimisha ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrĩa tũbatiĩ kũmwĩhoka. Tuga kwĩna molding na kwĩna process ĩrĩa lazima atufinyange, lazima tukue kitu nzuri. Na if you want to be something good out there, no nginya atufinyange, atumold until we come out the shape that God wants. Noguo tũraugire ũhoro wa chapo ira. Ai cameraman arangenia araigua chapo aka awo ubinyo unafinyanga Ngai no. Kwa hivyo hata sisi tuko kwa hiyo process. We have to allow God to mold us. We have to allow to go through process ineyo. Niguo tukorwo tukiuma kĩndũ gĩthaka. Tukue na faith ambayo ina msingi mwema. Because we should allow God to mold us until we come out the shape ĩrĩa Ngai arenda tukorwo tukiuma nayo. Gũcoka mwena wa verse ĩrĩa ya Nancy Nyambura mũthenya wa ira arakoritwo agĩshare na ithuĩ mwena wa YouTube. Na irare from ibuku-inĩ rĩa Psalms 100, na it's all about giving thanks. Psalms chapter 100 verse 3 and 4. Na iraugaga atĩa? My producer Mendika Zaburi irauga, know that the Lord, he is God. It is he who made us, and we are his. We are his people and the sheep of his pastures. Wow, hallelujah. Know that the Lord, he is God. Tadhkiririe wega. It is he who made us, and we are his. We are his people and the sheep of his pastures. Enter his gates with thanksgiving and his courts with praise. Give thanks to him, bless his name. Hallelujah. Hallelujah. That we are his. We are the sheep of his pasture. Kugu gutire hingo kana muthenya Ngai akaturekereria. Gutire hingo akaturekereria. Because we are the sheep of his pastures. And we should know, Lord, he is God. Hallelujah. We are his. We are his people. So whenever we face trouble, kana riria tukurira, we are still his. Na ni akoragwo akimenya. Ni akoragwo agithuthuria ngoro citu, ni akoragwo akimenya ng'ania ni ararira. Na niki kiramuriria. But thina witu tuonaga ta Ngai akirite. Ta Ngai akoragwo ariganĩirwo nĩ ithuĩ. That's what we think. No Ngai ni akoragwo. Everything has a process. Ni akoragwo agithuthuria ngoro yaku. Na nikio ndakwira Ngai ni akoragwo akimenya ukirira na uraririo niki. But the way you respond to your cry, the way you respond to the season that you are in, ni egutuma Ngai agutaithie kana agutaithie kurwa bara kana agutiganirie. God knows whatever we are going through. He knows the troubles you're facing. He knows the challenge you're facing. No, aroraga response yako ni moderitu. Rĩrĩa ũkũgerera challenge maybe wĩna kũrĩa bũrũri wa nanja, akoragwo akĩrora response ya ni moderitu ihana atĩa, response ya Irene Mwangi ihana atĩa, response ya Nancy Nyambura ihana atĩa, akamenya kana ni agũthi nawe, kana ni agũtwarana nawe rũgendo-inĩ rĩu wĩ thĩinĩ waguo, kana situation ĩyo wĩ thĩinĩ waguo, akamenya kana will he make a path for you to go through it, kana ni agũgũtiganĩria. Koguo ni ithuĩ tũtũmaga Ngai atũteithie kana age gũtũteithia. Due to the way we respond when we are in trouble. Maita maingĩ tũkwĩconigie Ngai mũno. Tukoria Ngai kaĩ ũtarona ndĩragerera ruo? God, why can't you see?
ona maita maingĩ maybe nĩ ũkũnyũrũrio. Ũkerwo ũthiĩ kanitha Sunday to Sunday. No ũhĩtũkagĩra maũndũ maingĩ. Yes, you might be going to church Sunday to Sunday. No thĩna waku nĩ ũrĩa ũrarespond wakorwo nĩ challenge. Thĩna waku nĩ ũrĩa ũrarespond wakorwo nĩ thĩna. Koguo nĩ tũkorwo tũkĩrora respond itũ. Na respond tũngĩhoka Ngai rĩ, respond itũ nĩ gũcenjia. Okorwo tu complaining nĩ ũndũ wa thĩna watũkora. Okorwo tũtirĩ tũgĩkaĩra Ngai kana tũkĩaria ũrĩa tũkwenda nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa watũkora. Rĩrĩa twĩna faith in God kana rĩrĩa wĩna mwĩhoko thĩinĩ wa Jesu, your response will change. Your response will be positive. Nĩkĩ? Tondũ wĩna mwĩhoko Ngai nĩ agũkorwo agĩgwĩkĩra ũndũ. Nĩ wĩna mwĩhoko atĩ nĩ ndĩragĩra ndagĩka-inĩ ciruo rũrũ. Next thing I will be rejoicing. Nĩkĩ? Tondũ wĩna mwĩhoko thĩinĩ wa Jesu. No okorwo tũtirĩ na mwĩhoko thĩinĩ wa Jesu, response itũ ĩgũkorwo ĩ njũru. Na nĩkĩo gĩgũtũma Ngai atũtiganĩrie. Koguo gũkorwo na mwĩhoko kana having faith in God, it is something so wonderful, so helpful. Nĩ gũtũteithia mũno. Nĩ gũtũteithia tondũ rĩrĩa twehoka Ngai, tũga respond respond yaku nĩ gũcenjia. Maybe ũkoragwo na gathĩna kanini ũkanyitwo nĩ gathĩna kana biacara yaku ĩgathiĩ thĩ hanini. Kana ũkagerera kana ũgathiĩ loss maybe biacara-inĩ. Ukaji ku blame Ngai. Ngai rĩu hivi nanitendekea kwa nini? Ngai ũriganĩirwo nĩ niĩ. Ngai ndakũriganĩirwo. Ngai nĩwe arorete. Areterera response yaku nĩguo amenye kana nĩ agũgũteithia kana ndagũgũteithia. Ngai gũtirĩ hingo angĩriganĩrwo nĩ andũ ake. Ũrĩa ibuku rĩu rĩa Psalms 100 verse 3 to 4 iratwĩra. Know that the Lord, He is God. It is He who made us. It is He who made us. And we are His. We are His people. We are the sheep of His pastures. Koguo no mũhaka nĩ gũkoragwo na pastures. Tondũ nĩ aramenya sheep no cirethi kũrĩa kĩ pastures. Sawa no ta ũrĩa mũrĩmi athiaga maybe gũtwara maybe mbũri ciake kana ng'ombe kana the sheeps. Ndangĩcitwara handũ hena tĩri. Tondũ nĩ aramenya ng'ombe ici kana ng'ondu ici ciakwa rĩ cibatiĩ kũrĩa nyeki. And that is where God will take you. Ngai ndangĩgũtwara ũkarĩe mũthanga. So wherever you're going through a lot in your life, whenever you're going through a lot in your mind, Ngai nĩ akoragwo akĩmenya. Nĩ akoragwo akĩmenya mũndũ mũna arathumbũrwo nĩ loan. Loan nĩ ĩramũgia. Akoragwo nginya akĩmenya date ĩrĩa woire na date ĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩha. No akoragwo akĩrora response ĩrĩa ũkũrespond waga mbia cia kũrĩha loan ĩyo. Ngai aroraga response. Ũkũrespond atĩa waga mbia. Attitude yaku ĩkũhuana atĩa rĩrĩa wĩna mbia. Maybe wĩ wa andũ arĩa Ngai akũrathima tu hanini ũguo. Hey, tũtingĩkũhutia ona Ngai ndũngĩgeithĩka ndenda kũhakwo gĩko. You know, God will definitely nĩ akũruta mbia icio ciratũma wage kũgeithia andũ. Akũcieheria tu. Koguo response ya mũndũ kana attitude towards something Ngai nĩ aroraga mũno. He looks at the attitude. He looks at the response of you. Maybe mjango gũkũ angĩaga mbia ndangĩtwarĩria. Maybe angĩona mbia nyingĩ ona ndangĩtũmenya barabara. Ngai akweheria mbia icio nĩguo atũgeithie. Ngai akweheria mbia icio tu nĩguo atuonage barabara. Koguo rora response yaku. Na rĩrĩa when you have faith in God, response yaku ĩgũkorwo kuo mũno. Mũndũ gwĩtwo nĩ mũratwĩra gũtirĩ ũndũ umaga Ngai thutha. Yes. Ngai atũgũkũrathima. Blessing is yours. Nikimauga akisema ndio anani yapinge. Akisema ndio
Nani yapinge Yesu akisema ndio? Nani yapinge akisema ndio? Nani yapinge? Kogo Ngai auga niwe na akisema ndio arekia gwikira tiki, akuna tai cancel. Ona ngoma mwenyewe angegeria kumicancel angemenya atoe. Sawa sawa. Kogo kiria Ngai auga ni giaku. Gutiri kindu kiumaga Ngai na thutha. Thank you Nimo, it's true. But tukwamukira ti indu citureriria. How will we get all that our heart desires? It's only faith. Oria mutumia ucio erwo ni Jesu, because of your little faith may your desire of heart come true. Na tukirwo hau muthenya wa ira, the daughter healed instantly, immediately, because of the little faith eria mutumia ucio ari nayo. Koguo through a little faith kuiga tu mwihoko hari Jesu, your heart desire will come true. Your heart desire gwikara gwaku tigokombora, it will come true through faith, having faith. Ona mami aratwirire rire urathi ukoya, maybe it's somewhere urenda maybe gwikara mwena wa Kamakis kana mwena wa Kiambu kana Runda, araugire gutire andu atema Ngai ekirire Runda akiuga muheriga fulani ni wo gwatura Karen. No, it is for all of us. No kiria twagite ni witikio hari Jesu, that we can stay in Karen, that we can stay in Runda, to make us a faith in God. Ati sisi tunanga tu tunaka kwa Githurai, tufatie guikara Ruirotu, tufatie guikara Thika tu. Asha Karen tu guikara Runda ni tuguthi na ni tugwaka tukugura manyumba tu, through the faith that we are going to have this moment in our God. Let's have that spirit of wetikia. Ngai akoragwo na mufango mwega iguru ritu, ni atwirite ibuku-ini reke that I have the good plans I have for you. I only know. Ngai we wiki, he's the only one who knows the good plans that he has for you. Duramenya kana mufango ria Ngai akoigeire, it will be determined with the response that you do. Duramenya no riria tukwihoka kiugo kiu tuge Ngai we newe uyu kiri utuigeire na ni kindu kiega Ngai kinyaniria. Tukuru tuna kwihoka Ngai that everything is possible. Ati unokorwo ndi murwaru ndagika-ini ici ni nguhona, because I have faith in God, because my faith and trust is in God, not hari andu. Andu makonogio ni wetu. Mundu ni mundu. Na muthenya ira niguo turaugaga kila mtu aliumbwa tofauti, na ndirecokagira uguo niguo munyite ni wache kuweka trust yako kwa binadamu. Nikio rĩngĩ wonaga maybe our loved ones ria matutiga, maybe ulikuwa umeamini ndũngĩikara ũtarĩ na mamu wanyu. Hawezi kaa bila mamako or even your dad. Tondu wigite mwihoko, yes, it's good wikira trust kana ku have faith in them just a little, not you mono. Taririkana mobi waku ona ciare shura trust ri, taririkana no wa marehire thino. It is God. Nikionaga maybe when they depart and leave us, we go into depression. We kept much faith kana trust in them. Ati ndingihota tari na mami witu, ndingihota tari na fafa, ndingihota tari na mutumia, ndingihota tari na muthuri. Stop putting your faith hari andu. Reke ituhe Ngai mwihoko witu. Let's have faith in God. Ati Ngai akoragwo na mufango iguru ria everyone uria amurehire thino, na gutire hedo muthenya kana itha akarekani nawe purpose yake kana purpose yaku thino itahingite. Hakuna siku. He will fulfill the purpose that he has for you in Psalms 138. Koguo ndukamake. Onokorora maybe marriage,
Thaici nĩguo kĩragia andũ aingĩ tũngĩrora. Ũrakora andũ maroragana tu nĩ ũndũ wa kiugo wendo. Marakua nĩkĩ? Maroragana nĩkĩ? Because maigĩte mwĩhoko wao harĩ mũndũ. Maybe nĩ mũtumia araigĩte mwĩhoko wake harĩ mũthuri. Agĩcoka kũrealize agakora mũthuri akoragwo na atumia ta atano. Anaenda into depression. Anakuwa discouraged because of keeping faith in human. Ndũkanehoke mũndũ 100%. Mũnengerie 0.001 ona ĩngĩhetũkĩka. The 99.9 nengereria Ngai. Have faith in God and the impossible will become possible. Yes, rekei tukorwo na faith harĩ Ngai. Maybe thaici ũragio nĩ maũndũ matiganĩte. Maũndũ mena magi kana wanagerera maũndũ mena magi. Ũndũ ũcio ũkoragwo ina kana kĩkũhaunt. Maybe ũririkanaga ũkarĩra mũno. Tariganĩrwo nĩ macio. Na it's a now time kurehe a new face, a new turn point of your life. Ririkana maria Ngai agwĩkĩire. Even though you went through hell, harĩa thutha. Taririkana wendi wa Ngai kana wendo ũrĩa Jesu akwendete naguo. Nikio twero, even though you go through the midst of trouble, I will preserve your life. Remember when you went the midst of trouble, how thutha kana hau gatene. Ngai akipreserve mũtũrĩre waku. Niki, he has not yet fulfilled the purpose that he brought you on this earth. Koguo ndũgakue ngoro. Ndũgakue ngoro. Na ikaraga ũkĩririkanaga, God is our stronghold. Ngai nĩwe stronghold itu. Rĩrĩa tũkũgũa, ũkamũhoya Ngai, Ngai nyitĩrĩra. Ngai ndirikana. Ngai ndairia. Ngai nĩwe stronghold itu. Rĩrĩa twagũa, rĩrĩa tũraigua twĩ thĩ, rĩrĩa tũraigua ta tũkinyĩte mũico, twanyitĩrĩra harĩ Ngai, tũkũrũgama rĩngĩ. Nĩ tũkwĩhanda wega rĩngĩ kĩũgũ-inĩ gĩake. Nĩ tũkwĩhanda rĩngĩ ningĩ biacara-inĩ citũ. Nĩ tũkwĩhanda wega thĩinĩ thĩinĩ wa marriage citũ. Sawa sawa. Kana onakorwo wĩ mũirĩtu kana mwanake, nĩ ũkwĩhanda wega thĩinĩ wa relationship yaku. Ngai nĩagũgũteithia, nĩagũkũhe mũndũ ũrĩa arĩ waku. Kwa hivyo, even you are niĩ njĩraga MC Mjango na DJ Kevis, you are ndio tuko bado kwa youth, na niĩ ndĩ youth-inĩ bado. No, in their side, mahoye Ngai and have faith in God that muthenya ũmwe nĩ gũgakĩa Ngai akamarehera mũndũ ũrĩa arĩ wao. Hallelujah. MC Mjango, Ngai nĩ agakũhe mũndũ ũrĩa arĩ waku. Kwa hivyo, have faith. Even in your youth, have faith. Ona rĩrĩa ũraruta wĩra wĩ kijana, have faith. Hoya Ngai agũteithie, akuonie direction ũrĩa ũbatiĩ gũsave. Let him show you the direction. Let him take control. Let him take over. Irene Mwangi, tukahoya Ngai akorwo akĩmũririkana. Ithuĩ tũrenda gũka kũrĩa mũcere mwena wa Moro. Kwaguo rĩ, tũroka naguo MC Mjango nĩagũtwĩra nĩ ha tũrathiĩ kũrĩa mũcere. Kwa hivyo, have faith in God that a day is coming for you to have your own home. A day is coming, Nancy Nyambura, for you to restore everything that you have lost. Have faith. Wĩhoke Ngai. Maybe wĩ mũtungatĩri. Wĩhoke Ngai, kanitha ũcio wĩriragĩria. Kanitha wĩ igũrũ, njiguaga na ndikomogweta, no, it's well to have our dream. Aidaga kanitha Ngai angĩ na hoyaga mũno ngera Ngai, ririkana mũtungatĩri ũcio. Mũhe kanitha ũcio akoragwo erirĩirie. Kanitha igũrũ mwĩ kanitha. Chini ni parking. Mwaka park gari iria Ngai amũrathimeire. Hallelujah. Kwa hivyo, have faith. Kila kitu no kwĩhoka Ngai na kuamini it's going to come through. Nikio twĩ hamwe hwa-inĩ ũyũ mũthĩ tukĩra Ngai, tũririkane Ngai. Tuonie, tũbundithie, tũrute Ngai ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkwĩhoka. Ti atĩ onanie nĩ njũĩ, si njũĩ. Onanie rĩrĩa maybe mathĩna mangora kana when I'm facing challenges. I do question God. No ndarikia komenya. Only what I need is how to respond in a positive way. Challenge ni yoka.
Ngameoya na game impress challenge yo kana thino cio wagora. Ngauga nĩ ngũhotana nĩ ũndũ wa mwĩhoko wakwa ũrĩa njigĩte harĩ Jesũ. I will be out of this challenge. Tondu ufatie kuririkana atiriri. It's not the first time urarira. It's not the first time uraface challenge. It's not the first time urwarite Ngai agakuhonia. Kwa hivyo don't quit. And when you don't quit, you will win. Trust me. Kwa hivyo ndoga quit. Ona uragirira ki kuna mshuki na jikage mwira utashekiwa. Na usiogope kupigwa mawe. Maana kinachopigwa mawe ni mti wenye matunda. Kukoriri ukuhoro mahiga. Ask God for protection and shield. Okoro kigitira matunda macio marenda kuhoro mahiga magwethi. Ask God for protection. Maybe vision iria we nayo ya days to come or in future. Ni urenda gweka kiria kuhorwo mahiga ikoro egithira kana ikiharagana. No riria twina mwihoko hari Jesu. Riria tukuhorwo mahiga. You have faith that whatever is being hindered kana whatever is being wanajaribu kuifikia kwangu, God will protect it. If it is a vision of having a big ministry, ona wahorwo mahiga, God will protect it. Niki niundu ukona faith kwake. You have kept all your trust in God. Niagukugitira. Maybe Irene ukoragwo na wish ya gukorwo na pala nene, maybe mwena wa Naikuru, the biggest pala and spa na Ngai akohe. No makohoraga mahiga tu wanakuchapa because they see your vision iria ebere. Goma akoragwo ari muge muno. He sees ahead or before you. Kuguririo kuhorwo ri. Maybe ona ndura horwo niki, but menyaga kwina kindu kiga coming your way. Ririo kuhorwo, ririo kunyororio, ririo komenwo, menyaga kwina kindu kiga coming your way. Nikio Jane Muthoni araugaga arainiri arauga atiriri. Ona riria ngomenwo kana ngacambio, ugaga niwe gucithagi nani. Niki tondu wina mwihoko hari Ngai. Geretie gotweria uria Ngai atarie, ngaremwo ni gukumenya nie, tondu riria ngomenwo na ngacambio, ugaga niwe gucithagia nanie. Geretie gotweria uria Ngai atarie, ngaremwo ni gukumenya nie, tondu riria ngomenwo na ngacambio, ugaga niwe gucithagia nanie. Oreda Ngai ego shedi nawe atia. While you don't have faith, ona wamenwori, Ngai niakuigoshithia nawe. Niki wina mwihoko hari Jesu. Hallelujah. Gorani mwaratwira aratwira we limit ourselves. It's true. We trust them so much. We trust people so much instead of believing them. Because of the Bible says, cursed is the man who put his trust in another. And anything in a come between you and God, huanga inaiondoa. Nimoigua. Gainia augete. Cursed is a man who does what? Msimjango donaigua. Yes, trust in another one. Kugu ona Ngai niaregete, he has wonders. Tondu ona kenya rata magwati maria tungicemani namo. While we trust human beings. Tondu niaramenya. Niona ungitora maybe ukaga I am human. Maybe umuthenya ukuhoya 10 rucio 10. Muthenya ucio gakwira ndiri na ndinayo niki wakenogia kuhoya umuthenya. Wakenogia. Kugu ona Ngai niaugete cast is a man who trusts in another. Kugu wenda ku trust on another ni haku. Wenda ku trust muthuri waku mono ona tondu muga trust ni haku. Oh tiguo tu na ni ukurira utengi into depression. Ithu tugakorwo hago kwira pole. No ni twakwe itwakwira don't trust too much on another. Mwihoke tuka 009 kana 1. Eyo ingi yote nengereria Ngai mukombi.
niakodil nawe uria gubatie. Ni model twarauga mjango aharakishe. Kwa hivyo mjango tulete mtu, ni model tuanakereda guka kuria mushere. Nancy Nyambura kajira, amen. I have faith in everything I do. Yes, we should have faith in everything we do. Ono korodori na confidence. Deka nwathikiririe Reverend Sunday. Liageririe muno na ndarutire maundu maingi riria aheanaga story ria athire interview Kameme. Ati eroraga akaona ndehumbite wega. Akarora thutha akaona airitu athaka. Ndio wamevaa fashion. Maikirite wega akauga ngokira kahora nyume ndemorire. Niki hakuwa amejiamini. Tugidari ndetikitie ati Ngai no amwikire those days back. Hakuwa ameamini ati despite I'm not dressed well, despite maybe I'm not beautiful like they are, I can win the interview. Ndetikitie Ngai uguo mono no. Ngai ni amutaithirie nake win. Kwa have trust in everything you do. Have trust na turirikane Ngai akoragwo muhekeku mahinda mari mothe. Ni model twagatura, amen. Believe them, trust only God. Yeah. We believe them, but trust only God. Ni model understand how roga believing and trusting how hena utiganu. Takora ukijira hau mwena wa YouTube. Aratura, amen. Believe them, trust only God. Dinahota gutako hanini no drama yani agutaithia sawa. Thank you my producer. Turathoma ibuku-ini ria Psalms 138 niho tuthamaga niho kiugo gitu kia muthenya wa mothe kiumete. Na nigukorwo ngioya a break ya 1 minute at least, and then nigukorwo ngicokereria mitambo-ini. Kigogona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro. Kigogona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Muthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai
hwa-ini maindũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. kuthi na kuruta sigana kioto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩ akongania rĩothe
amaige guoko-ini kwa urio ekioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-ini kwa ũrĩo ekioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Mũndũ nĩagetwara mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-ini kwa ũrĩo ekioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kuuma matu-inĩ nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩ akũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-ini kwa ũrĩo ekioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-ini kwa ũrĩo ekioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩ akũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-ini kwa ũrĩo ekioru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe.
siri ya machozi yangu, siri ya machozi yenyu ni yeye tu anajua. Riria uriraga wihingire maybe bedroom, riria ukurira hatari mundu gukuona, riria ukurira na ngoro, Ngai akoragwo akimenya. Kwa hivyo na gutire hindi kana hingo kana muthenya kana ithaa akaigua ugikaya agutiganirie. No riria tufatie gwika ni kuiga mwihoko ama having faith in him, so that no akoro kana no ahote gututaithia. Na kiria tungigenda kumwira hwa-ini uyu wa umuthi, it is, if you want something you have never had, you must be willing to do something that you have never done. Okorwo ni ukwenda kindu kiria utari nakio kana kindu utari wakorwo nakio, no muhaka ukorwo ready gweka kindu kiria utari weka. Ni kama tongue twister, but it's trying to tell us, okorwo muthenya wa umuthi ni ndrenda maisha mega na maisha mathaka, I have to wake up early in the morning, talk to my God and go to work. Okorwo ndrenda kugura ngari ri, ndingikoma nyomba uguo njuge ngari ni guka, no day. You have to wake up uthi ucarie mbia cia kugura ngari iyo. No muhaka uri ukira tene uthi ucarie mbia cia kugura ngari iyo. Korwo urenda Jesu akorwo agikuiguira tha, you have to do whatever you have never done. No ginya wake okorwo nduhoyaga maingi, you have to seek the face of the Lord. You have to pray without ceasing. You have to fast. Maybe nduri wa fast, ufatie ku fast niguo wone kindu kana kiria utari wona. If you want something new in your life, then be ready, or be willing to do something that you have never done. They can't. We have understand there. Amen. Witi kire ga kuriha thogora. Yes, kuriha thogora. It's the same thing. Etikira kuriha thogora wa kindu kiu urenda. Etikira gukira kiroko, ukauma mirigitini, ugaturia ndu, ukahoya mwathani, ugathaithana na iguru. Ngai agakuigua na Ngai akahingia wendi wa ngoro yaku. Yes. Tutige kuhoera mirigitini ati Ngai wakwa. Okira horoni yotigana mirigiti. Okira hoya Ngai. No korno thake tha matha maria uiguaga urenda kwarianiria na Ngai waku. It's time ya kuriha thogora. No muhaka urehere thogora. Ona mwana maybe enda go succeed kana ukorwo go pass na flying colors kigeranio-ini. Okira gatene agatinda agithoma break ikoragwo he ndagika 15 ya thimono, maybe 1 hour lunch hour, but the rest of the hours akoragwo kirathi akirutwo kana agithoma. Kwa hivyo even us, if we want success in our life, if we want flying colors in our lives, we have to sit down, allow God to teach us, allow God to mold us, and let's learn from his book. Na nitugukorwo na success muturire-ini witu, na nitugukorwo na breakthrough indo icio ciothe tungikorwo tukienda. Ni turenda indo nyingi muno tondu tujawai tosheka, which is true. Kwina indo twiriragiria, maybe hau gabere wiriragiria gwikira wega, thaici ni urekira wega, ukiririria gukorwo na mucii waku. Riria ukagia mucii waku, ningi ni ukenda Ngai ndathima na ngari. Riria ukarathimwo ni ngari, ukenda Ngai ndathima na mwana ungi. You know, mahitaji haishi. Kwa hivyo reki twetikire kunengereria Ngai muturire witu, twige mwihoko witu hari Jesu, na twetikire the process of molding niguo kira kindu cithikuanite oguo wega na Ngai agatutaithia. Na kindu kingi ukairwo work in silence, let your success make noise. Work in silence. Na riria tuga work in silence,
let your success make noise. Diramanisha wera tu of which wera any part of this. Not diramanisha rewa biashara ini ati work hard, you know. No, can you work hard in prayers? Let the answered prayers speak for you. Can you pray in silence and let the silence help you win the battle? Can you pray in silence? Kana maybe urahoya Ngai ndeithia kuria njathi ku apply interview yakwa muthenya umwe. Go Ngai nitangulie, you know. Mungu nitangulie. Okira Ngai ndeithia. You know. Riria okwira Ngai ugo, yani communicate with your God and make it a secret between you and your God. That's why we've been told, be silent and work hard. Yes. Koguo riria maybe dauma haha ndathirera mundu fulani kana neighbor yakwa, ni ndirahoya Ngai anjikire ona nduramenya kana ni akwendagira mawega kana ndari mukenu ona riria ura succeed in life, kana riria ura unaendelea urathi na mbere na muturire waku wega. Maybe ndakenaga, maybe ndahoyaga Ngai uria we wiciragia, no ni wathi ni wamwira ndirahoya Ngai anjikire ona, ndirahoya Ngai anjikire ona, nake agathi na hau thutha haria akihoyagira aga cancel mahoya macio maku mothe, you know. But because we don't have faith, for sure it will be cancelled, for sure it will be destroyed. No riria wina mwihoko hari Jesu, everything is a tick. Igoro ni rigukwariria ni undu tu small faith that you have. Faith yo kana mwihoko wigite hari Jesu nikio giatumire mutumia uria Bible-ini ero ni Jesu ukira niria uria wauraga miaka 12. God healed her. Niki na mutumia uria Ngai augire may your heart's desire come true, na the daughter healed instantly. Niki faith, it's all about mwihoko uria tukoragwo twigite hari Jesu. We wigite mwihoko hari Jesu kana ni hindi urenda kuiga mwihoko waku hari Jesu, ni matua maitu ithu tugutua. Turenda kwihoka andu, turenda kwihoka atumia itu, turenda kwihoka athuri itu, turenda kwihoka indo citu mono. Tomorrow we'll be talking about the luxurious life and the earthly things. You want to believe on your things, you know. You want to believe on your husband. Urenda kwihoka mono aciari yaku, sisters ciaku. Sisters na sister-in-laws, maybe na brother-in-laws na brother ciaku. You have the same blood. Na maita maigana tunaona many cases on televisions. Retroirora news. Tukaigua mundu muna ni aroragire mamu wao niki mugoda. Mundu muna ni arareire bia cia sister yake akoragwo muremo. Amutumagira ake ndiwe nyumba kana amurire mugoda. Araria ciothe. Niki aramutumagira niki ni gukorwo na faith thini wa mundu. Na nikiuga Ngai auga you are cursed, you who believe or put your trust in another. Yes, kuko modu mamo you know na maybe unatumia mtu pesa ukiwa maybe abroad and we are in Kenya. Ugatumira modu akaria biachi yako. I think ni kurihira kasi yo twakorwo tukirwo ni model tu. I think ni cast iria Ngai you are cast nikio gwiciria ona biachi yaku cikiriagwo ni watumira mundu wa Kenya because uretikie muno mundu gukira ki Ngai. Amutikae kumaka mundu mothe tugatigira Ngai akoragwo na mubango okire giothe kirahanika miturire-ini itu akoragwo akimenya, ni akoragwo agithuthuria ngoro, ni akoragwo akirora ngoro na meciria maitu uria tureciria uria turabanga gwika okorora thugurindira mundu mauru Ngai agekira X tondu maybe uria urathugundira
akoragwo aigite mwihoko wake hari Jesu. Koguo nawe ri nduige mwihoko waku hari Jesu hwaini uyu wa umuthi niguo na riria guthundira mauru ri God will help you cancel it niki because of the faith iria mwitikitie nayo. At least nikahinda at least ni mode tura your enemy are your home households. Gwakwa Anansi Nyambura tura gwakwa kare na kuhoyana gwakwa kuhoya na kwihoka Ngai. Alright. And amen. Nancy Ratwera, amen. To pay the price, God will talk too much, have mercy on us. Yes, God will talk too much. Ntwaragi mono no kile tufati kuhoya Ngai ni tulikuwa na faith tu kwa Mungu kidogo tu. Because God, Jesus recognized the small faith that woman had. Kaudu kauni karaji kira hinya mono. Dari kana ni ali specify because of your little faith may your heart desire come true. Let your daughter be healed instantly. God recognizes even the small faith that we keep in him. Kowo nehida tukoro tukimenya turenda kuiga faith tu hari Ngai kana hari andu. Turenda kwihoka andu mono kana andu. Unataka Ngai kana andu. It's your choice. Haino uyu wa muthi gukorwo ngigutigira matua okorwo ugitua matua mari urenda gukorwo ukirumira. Niguhoya my producer akorwo akijikirira SMS at least mwena wa Facebook na mwena wa YouTube. Ndrona mathaa makwa ni mathiu muno na thaa 11 na ndagika 47 na ikirigana 50 gufati ukorwo njeherete niguo negererie DJ Kevis Mwaro na kia korwo githi na mbere na gutirehera show ya Request Hour. Mwena wa YouTube my producer na warasharia mutikariganire tukoragwo na Mwihoko Muturire-Ini wiki kuma ruci-ini 5 thaa 11 cia ruci-ini nginya riria kuroshiki hada thaa 1 tukoragwo na wa Dad Bishop John-Yet akoragwo giturehera mahoya ma ruci-ini na kuma thaa 1 nginya thaa 4 cia ruci-ini tukoragwo na our mom Reverend Rachel Wakuria agaturehera kigongona gĩa thingu na ũtheru na kuma thaa 4 nginya riria kuroshiki hada thaa 6 cia miaraho tukoragwo na Pastor Betty akiturehera DNA ndiko cia gũthathaiya Ngai na kuma thaa 6 nginya thaa 8 tukoragwo ni hour ya lunch hour service na kuma thaa 8 nginya thaa 10 tukoragwo na Grace Masharia agiturehera gĩtũmba-inĩ kĩa Jehova na kuma thaa 10 nginya thaa 12 ni nie ngoragwo ho ani jengi kurehera Mwihoko Muturire na tukihoya Ngai akorwo agitwikira Mwihoko ringi Muturire-Ini rithu turaigwa tukinyete mwisho Ngai arotwikira Mwihoko ringi na kuma thaa 12 cia hwa-ini nginya gĩkorwo cikihanda thaa 2 cia utuku tukoragwo na DJ Kevis agiturehera Request Hour wa kana worship hour kana high power. Hau ni hore ufati gukorwo tuma rwimbo ruria ungienda guthakirwo thiini wa mitambo ya Theophilus TV watumira hau utumira sana social media handles cito iria cikoragwo ni Theophilus TV /Church mwena wa Facebook na mwena wa YouTube utago Theophilus TV /Church na DJ Kevis nyago kurakemia mukira na njira iria ifati. Kwa hivyo na kuma thaa 2 mutikariganire cia hwa-ini nginya thaa 4 tukoragwo na our Dad Bishop John-Yet akiturehera mahoya ma hwa-ini. Now we are so privileged. Ruci-ini agatuhingurira na kiugo kia Ngai na agatuhingira na kiugo kia Ngai. Tufatie gukinira undu ucio na tukamuhoyagira muno maingi tundu nake no mundu no arehe gwitukira maundu maingi thino no because of our faith that we have in God. Na riria tukumahoera mena Reverend Rachel Ngai ni akumateithia Ngai ni akumarwirira bara mibiria magikorwo magitungana nacio and he will make a path for them to pass through. Kwa mwena wa YouTube geberirio haria igoro my producer at least ni nyingi muno Irene Mwangi kajira hallelujah Nancy Nyambura koga praise God people of God tuned
in ready to hear the word of God from Manije. Thank you, my sister. Agatwira theme is about faith. Hallelujah. Gaya kora di menansi. Drako ire nyumu na ni modeli tumkurako Mwihoko na ndrona ni rakika wira wakuwega. Gaya moya kora di mairi mwangi karibu sana. No muthenya wira ni ratureire na muthenya wo mothe Ngai ni agika wega gushokia. Gakono rege kajira amen ni modeli tukajira amen nansi nyambura rege karuga amen amen. Na Ngai wa moyo aromurathima. Nitohota wifundithia maundu maingi no nyende guthi mwena wa Facebook. Amothe diaraniri na andu wa Facebook. Nansi nyambura ni agutumite ibuku ria Korintho kuma 2 Corinthians chapter 4 16 to 17. Nitugukorwo tukimiariria muthenya wa rucio ndikumionete no ndakimiona Nancy Dukamake. Mwena wa YouTube mwena wa Facebook sorry. Gishire mwena wa YouTube mtathomire ciothe ore twituma thiini wa show. Gakiona Koi Agnes akauga present from Kayole nicheze song Warika Gweda by Theophilus Mbudi featuring some Irungu please. Alright, nigokorwo gitigira DJ Kevis request yako na nigokorwo gimithaka Dukamake. Nancy kama wakajira niko tuned in. Thank you so much. Sam Kush ni ashokereyo rigerajira niko in kuma mwena wa Naikuru. It's Zak Ngararu akajira amen. Thank you Ngai akurathime. Monica Njeri wanjiko akajira amen amen. Ni moderator ge akajira amen. Monique Moni akajira hallelujah. Scotland well presented. Thank you so much na Ngai wa moyo aromurathima. Ngai wa moyo arotora amugitirite amurwerere bara ciothe cingi kana mwena wanyu. Na tuhoye Ngai hoine yo mothe korwo gitwikira mwihoko ringi muturire-ini na korwo gitufundithie kana keturuta na ithuĩ twĩtĩkĩre gũkorwo mold nĩguo tũkorwo twĩka atĩa Ngai agĩtũbundithia on how we should have faith in him, on how we should trust him. Ngai wa moyo aromũrathima mũno ndakena kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ mwena wa YouTube mwena wa Facebook ona wewe TV-inĩ yaku ndakwĩra ndũkamake ihinda nĩ rĩroka nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra namba hau screen-inĩ Ngai the working is on process mũrakĩmenya indo ciothe it's all about money na tũrakĩhoya Ngai akorwo agĩtũnengereria tũkũgũra na tũgũkorwo tũkĩmwĩkĩrĩra hau na inyuĩ mũkoragwo na time kana freedom ya gukorwo mugishare kiugo kia mwihoko kiria mugikorwo githiini wanyu. Ngai wa moyo aromũrathima nginya riria tugacirikia gucemania rucio thiini wa tabarĩra mwihoko muturire-ini hamarĩtwo ngĩtwo Annie J kuma thaa 10 nginya thaa 12 cia hwa-ini. Tene anyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Yeruga na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa mathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maitĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane
igongona Ngai ona gwakirakara kimatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai ona gwakirakara kimatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ngai ona gwakirakara kimatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Theophilus TV, MURATA wa Ngai.